Ciarikia kwihanda wega themwe gukune gwa Kameme TV mohoro maitu ma maturaini reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie hwaini uyu mwega. Mamwe ma maria tukuhariirie mohoro-ini ma maturaini. We won. Hatujaridhika na jinsi IEBC ilitendea candidate wetu. Kiama kia Jubilee kuga marenda kurasha maumirira magithurano kinini gia Kiamba itarwo weru. Aikari a Dandora kurugana makuete mwere wa umwe wao uroragirwo na njirere kiriga makimenererio hau kuo giteri mweno ucio. Magoha kuga arutani matire na kegwatio thutha wa thirikari kurekereria shiringi bilioni 76.5 kuri thukuru cia muthingi na cia sekondari. Ritwa riakwa nino Ngari wa Kamoga kunyitwo geni urorege mohoro-ini maitu na twekire na wagaki wa muthoni reke twingire thini kwa mohoro maitu. Atongoria kiama kia Jubilee riu marauga matiganeire na maumira ma githurano kinini gicigo kia ubunge gia Kiamba kuria Njuguna wa Wanjiko wa kiama kia UDA anirwo ta muhotani na nimekorwo magithi igoti-ini ona ninge guthingireria kura cikorwo cigicokerwo gutarwo. Ideni uri munini wa muikariri gite wa kiama giki kia Jubilee David Murathe niugite nimegukorwo makiambika mihango ya gukorwo makirurumura kiama giki thutha wa ateteingi gukorwo magite mwihoko na kiama giki tore riboti ino iratariria. Thutha wa Njuguna wa Wanjiko wa kiama kia UDA gutangathwo ta muhotani wa githurano kinini gia Kiamba thutha wa kwigwatira kura 21,773 riu kiama kia Jubilee kirauga uhoro ti muthiru. Tujaridhika na jinsi IEBC ilitendea candidate wetu. We won, and I want to assure them that we will fight for this win until we get it to the people of Kiamba. Munini wa muikariri gite wa kiama kia Jubilee David Murathe na mwandiki munene Rafael Tuju marauga hari handu makungeirio wara na muthenya wa rucio ni magakorwo makiambika cira igoti-ini makenda mihango yotari wa kure cokerwo. Because the numbers that came out of the polling stations and the polling centers were not the same numbers that came to the tallying center, and we have evidence, and that will be mitigated in the courts of law. So it's not over until the courts find that out. Kuma githurano giki kiarikirira gukoretwo na gworotaniriria wa njara na muno gatagati karia matongoragia kambeni cia Jubilee gicigo-ini giki guku makiurania ciuria cia uria ufatie gukuithio murigo wa kuhotwo hindi ya githurano giki. But we think we give it our best shot. And we think we actually won. Thutha wa kuhotwo ithurano-ini cia Juja na Kiamba riu atongoria Jubilee maugite nimekwambiriria mubango wa kwarahura kiama giki kiria ateteingi marikitie gute mwihoko nakio na kuingira ciama-ini ingi iria ikahuthika ta ngari cia kumakinya githurano-ini kia mwaka wa 2022. The things you're going to see in over the next 30 days is going to be a rejuvenation of the party at the grassroots level. Rejuvenated, we will have grassroots mobilizations, and in the next 1 month you will see Jubilee, you will see red in every part of the Republic of Kenya. Ideni ria thiku 30 niguo mihango ino yothe kwambiriria. Murathe akiuga matikuhumuka nginyagia mone kiama giki ni kiaruga. Gukireta kiha na maithori turaini ria Dandora phase 4 guku Nairobi thutha wa mundurume umwe kuragwo na njirere kiriga hakuhi na kiara gia gutegeko mwena uyu. Nelson Odongo onekire athecangitwo na kahiu maita 12 ukirikana aragerirwo ngero ino kuna ni akoretwo akiruta ndumiriri cia mwanya ciĩgiĩ wĩkinaĩ mwena uyu kuri maabitha a borithi. Mwangi wa Wawĩra na riboti ino makiria. Nelson Odongo mwanake wa ukuru wa miaka 28 arari muikariri giti wa memba kamiti ya ugiteri wa muingi itura-ini ria mutheki mwena uyu wa Dandora phase 4 orageirwo ni ekinaĩ hakuhi na kiara gia gutegeko kia mwena ucio.
Nerison uria ni muini arahithukirwo mathaini ma utuku mari hamwe na aruna ake angi atatu hindi iria maraumaga kirabu-ini kimwe indi aruna ake mararekererio ni ekinaaya na niho arathecangirwo na tuhiu maita makinya 12 nginyagia arakua. Ni turamenyire kuma hwaini mundu witu mwe ni arauheirio na haha aroragwo. Riu gitumi gia gukorwo tutikwendaga mundu ucio ni thirikari tina uru na tikumamena tondu ona matiturangagira iri no tutire na security oyothe nikio twamuire tumukuye uguo na mukoko ona tukuria tumutwarire nginya mosari kou tondu security guku gutire. Huyu jamaa alitoka kasi, ni mwanamuziki, alikuwa ametoka kasi hapa juu. Sasa anasema hapa si karibu, acha niingie hapa juu, mimi najulikana na anadungwa na ule mtu ambaye anamjua na alikuwa amemuita jina nani. Tukuaga andu ha tunyitite nda na mara uguo na ruhi tukimagire kumatwara thibitari. Hiu gaka ari wira wa ngero iria mundurume uyu aratungirio ukirikana aroragirwo ni undu akoretwo akiruta ndumiriri cia mwanya ciegie wikinaĩ mwena uyu kuri maobitha a borithi. Borithi cia Kenya go bado icio ciero tutitiganite nacio matige guikuruka gicagi giki magiuka kugira mbeca cia canga ne matigane na aria marendia canga no ni moke maturinde ithue ene aria maratunina moke matwehererie o. Muingi wa itura riri urio kuiyuritwo ni maruru maingi ni magiririe mwiri wa mukui gutwarwo moshari-ini na kuria magukuire nginyagia ceceni-ini ya borithi guku makiuga honge cia ugitiri ni igondereire wira-ini wao. Mwiri na mukokoteni ni undu wa kuona atuna tutire na ulinzi na tutire na andu maraturangira ithue riu hare hakinyite tutire na ulinzi. Ona tungiuga twina thirikari ithu tutire na thirikari. Leo wameua Neli. Kuna ule ameniona hapa, kesho anatafuta. Anitafute, lakini hata yeye anatafutwa. Aikaria ya magwetete Nelson ta mundu urari wa bata kurio kuna ni arahotete guteithiriria mbeu njithi aingi gutigana na ciiko cia wikinaĩ na kwambiriria tabarira cia ukuria. Tomorrow we will witness another death and we are tired. We are going now to take action on our hands. That's the only solution we have now. We are going to protect ourselves. Gukiri uguo muingi wa gukura hoya thirikari ikorwo ikimakira ceceni ya borithi iria gutungata na kuhukia wikinaĩ mwena uyu riri na borithi mahurire rithathi na kuraga mwikuirwo umwe uria ukorirwo na ruhiu hamwe na mucinga wa gwithondekera. Uhuru Muigai wa Kenyatta nako atuone ora turaikara guku area ya dam site. Juzi hapa ilikuwa ni kisu, kila Sunday ni kisu. Ile hatua polisi wanachukua sana nikose kuvaa hii mask nitatoka kule na 1000. Lakini mtu akidungwa hapa bila kupiga nduru hawaoni. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kigena kimwigana wa shiringi bilioni 76.5 nikirikitie kurekererio kuri thukuru cia muthingi na cia secondary giki ari kigena kiria gukorwo gikihuthika mathukuru-ini. Riboti ino rekereirio ni Minister wa Githomo Professor George Magoha agikinyiriria ati mafuku ma mutaratara mweru wa githomo CBC ma grade ya 5 ni marikitie gutwarwo mathukuru-ini. Wambui wa Njoguna na riboti ino makiria. Arutani a thukuru cia muthingi na cia secondary matibatie gukorwo na ciĩgwatio o ciothe ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria tamu njerũ kiumia gĩũkĩte amu thirikari nĩrĩkĩtie kũrekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 76.5 iria igũkorwo ikĩrĩha mathirĩ ma mwaka mũhĩtũku. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi bilioni 17 igũthiĩ thukuru-inĩ cia muthingi nacio bilioni 59.5 ikĩheo thukuru cia secondary. CS wa Githomo George Magoha agĩkinyĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa mwaka mũhĩtũku wa kĩmathomo wa 2020 na irekereirio o rĩrĩ tamu ya mbere ya mwaka wa 2021 ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. We are ready to go. The first term infrastructure, the first term money will be given as soon as IFMIS is open. So there's no need for parents to be worried about school fees as such, because when you look at it, primary education is compulsory and free by constitution. So nobody pays any fees except if voluntarily they want to pay for lunch.
Harĩ mũtaratara mwerũ wa CBC, Magoha nĩ atheretie atĩ gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ 100 kĩa mabuku ma kĩrathi kĩa grade 5 nĩ marĩkĩtie gũtwarwo thukuru-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩrĩire gĩgũkorwo gũgĩkinyĩria tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ. So I don't see any challenge as far as CBC is concerned. The government is ready and willing to bend backwards to ensure that there's success in that area. And for the books of grade 6, they have gone through a process, and I think, is it the printing that is being left? Grade 6. We'll print them in advance. As we are aware, next year will be the most important year, even though I will leave government next year, but we shall leave government when everything is in good state. Because as you remember, Bwana Mtalaki, no condition is permanent. Magoha nĩ akinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 ũgũtigwo na thutha, na haha akaruta mũkana wa gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ thukuru iria irĩ na itanya rĩa gwĩtia aciari mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. The fee is for feeding and sleeping. Okay, you will argue that the child sleeps in your house, but si anakula kwa nyumba yako. So since the figures are not the same, we are going to be on the lookout to ensure that no child is disadvantaged. Mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wĩgiĩ kũnina thukuru cia gũkoma, Magoha nĩ aũteanĩirie gũkũ akiuga gũtirĩ na itanya ta rĩu, na kũngĩkinya nĩ ikũninwo, mĩtaratara mĩgacĩru nĩ ĩgakorwo ĩkĩarĩrwo na aciari hamwe na anyiti itemi nĩ makaheo mwerekera mũkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thutha wa riboti nĩ tũgũikĩria oro hanini tu, mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokĩrĩria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twanaiga mwĩhoko kũrĩ andũ na andũ makarega gũtũteithia, no rĩrĩa twanaiga mwĩhoko kũrĩ Ngai witũ nĩ aratuĩka ũteithio. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku, rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya *811 *46#. Njokera rĩngĩ *811 *46#. Ũkagĩa na rwĩmbo rũrũ rũgatuĩka rũgambi rwaku, na wona warĩkia gwĩka ũndũ ũcio, Jehova nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati, na mabati nĩ Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ, Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho, nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering,
plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agathare angĩoneka kũ? Aragia ciugo cia ũtugi na ruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*390#. Excuse me, maundu materigite kuiguika nimo Top Care ya kurehera. Rita riri turakurehera Top Care Paradise Matu. Buroti cia Top Care cie haha turi thiini wa gated community kundu kuiriga wega na guthaka. Naguo thogora ri tuthiete thi nginyagia 195,000 only, yani ngirigana rimwe ria 95 peke yake. Kuria wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50 ukajia gwaka hau. Buroti ici cia Top Care cie Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor, kana utuhurire thimu namba 0748 705 405 or ringi 0748 705 405. Top Care, ucio waku mwehokeku wa uigithia. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩtũcokererio rĩngĩ, reke tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Arutwo makĩria ma 11,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo mekũgunĩka na mũbango wa marĩhi ma thukuru kuma rũhonge rwa Wings to Fly rungu rwa bengi ya Equity, o ũndũ ũmwe na elimu scholarship kuma kũrĩ thirikari nene. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa bengi kana mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi, n'ũrĩa ũmũthĩ akĩaria rimwe na wana Ikuru hĩndĩ ya kũrekereria arutwo aya, acokeirie thirikari nene ngatho nĩ kũhũra njeki ũteithio ũyũ wa mathomo kũhĩtũkĩra elimu scholarship. Wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Mũbango wa Wings to Fly wanjirie mwaka-inĩ wa 2008 na kũrĩa makiri ma arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti makoretwo mateithĩrĩirio gũthiĩ na mbere na mathomo mao, makĩria mathomo ma secondary. Nĩ mũbango kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Dagĩtarĩ James Mwangi, ũthiĩte na mbere na kũgacĩra na kũgucĩrĩria honge ingĩ cia kũheana ũteithio, na kũrĩa kwa ihinda rĩa mwaka wa kerĩ rĩu bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra thirikari nene ĩrĩkĩtie kũnyitanĩra na bengi ya Equity harĩ kwandandũra mũbango ũyũ. 348 nĩyo namba ĩrĩa nene mũno tũrĩ twaheana gũkũ Naikuru, na namba ĩyo ĩnenehete ũguo nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na thirikari itũ. Thirikari itũ nĩ handũ ha mĩaka ĩrĩ nĩyongereire scholarship cia Wings to Fly through rũhonge rwa elimu scholarship, ĩkongerera na scholarship 18,000. Kũringana na Dagĩtarĩ Mwangi, namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩandĩka marũa ma kũhoya ũteithio rungu rwa mũbango ũyũ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra oro mwaka, na kũrĩa hithũrĩtie atĩ mwaka-inĩ ũyũ arutwo 118 nĩo marahoete ũteithio. Scholarship ciothe cia mĩbango ĩno ĩrĩ ikinye scholarship 37,000 na scholarship icio nĩ ikoretwo igĩteithia ciana, na no nyende gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa aciari arĩa matakuaga ngoro. Ona thengia ya mĩeke ĩno gũkorwo ĩrĩ mĩkunderu ĩkĩringithanio na namba ya arĩa mahoete ũteithio, Dagĩtarĩ Mwangi nĩ acokeirie thirikari ngatho kumana na mũbango wa mathomo ma tũhũ thĩinĩ wa thukuru cia secondary cia ndĩ. The 91,000 who are not able to get the scholarships, 93,000 that are not able to get the scholarships may opt for day school. I want to say I'm grateful for that we do.
Nĩ mũbango wĩhandĩte ona thengia ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũthingithia ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na mũbango wa mathomo bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ James Mwangi akĩhithũria atĩ makoretwo magĩtambũrũkia ũteithio wa kũgitĩra arutwo ao rĩrĩa mararĩ mĩciĩ-inĩ hĩndĩ ĩno ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. When we say welcome to the age of majority. Arutwo 347 kuma kaunti ya Naikuru nĩo magunĩkĩte na mũbango ũyũ, ũndũ ũrĩa mũnini wa gavana wa Naikuru Ndagĩtarĩ Eric Korir agathĩrĩirie. The young generation is the future of our country, and investing in their education is securing the future of our nation. Amwe wa arutwo arĩa mateithĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ macokirie rũhonge rũrũ na thirikari nene ngatho. I look at circumstances, I would have remained hopeless, and that gives me all reasons in the world to thank the Equity program, because they are supporting the needy people like I, and so that we can at least fulfill our dreams and we be of help to those who will need in the future. When I go to university, I want to be a neurosurgeon and to help my family, because I'm the firstborn and there are other kids. So my parents are looking forward of me so as to help my brothers and sisters. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Mũbango-inĩ wa gũtigĩra nĩ marũmbũiyo na njĩra nene hĩndĩ ithurano twerekeire, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathondekete gĩkundi kĩrĩa mekũhũthĩra harĩ kũhoya mweke wa gũtongoria. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Kũmbwo gwa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kirinyaga Youth Alliance kũrongoreirie kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya ũtongoria gĩthurano-inĩ twerekeire. Nĩ gĩkundi kĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoniĩ mbeũ njĩthĩ na ũtongoria. Wa mbere mũbango ũrĩa twĩna kuma aba nĩ kũingĩra every constituency na tũrĩthiaga tĩkwĩraga youth ũrĩa tũgwĩka, tũkathiaga kũmathikĩrĩria matuĩrĩa maenda twĩke. Na kwanja bau ũguo nĩ tũgũgĩcoka tũgĩte atongoria acu mangĩ a youth ona arĩa magĩkorwo makĩenda kwania itĩ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya, kũnyitana hamwe kwao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũgĩtetera gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na mahote gũcenjia ũtongoria wa kaunti ya Kirinyaga. Tondũ tũronire mbica mayuthi maumĩte Nyĩrĩ, angĩ makauma Mũrang'a na angĩ makauma Kiambu magĩikara thĩ atĩ kuga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtongorio Kirinyaga nĩ ta ithuĩ tũtangiuga ũndũ, na nĩkĩo tũrakarĩte nginya tũgoka tukuga no nginya tũrũgame ta yuthi nĩ ithuĩ tũriugaga ũrĩa tũrenda, ti andũ gũka kuga ũrĩa tũrenda. Gĩkĩ gĩkundi kĩa aba nĩ gĩkundi kĩa ma, ta ikundi ya irarutana kũu ya mĩkora magĩtaga yuthi atĩ marenda gũtenja Kirinyaga. Maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩka harĩ gwethera atongoria angĩ itĩ hĩndĩ ya gĩthurano na magacoka kũriganĩra magatigwo matarĩ na mawĩra. Na kuna wale viongozi ambao tulidhani watatusikiza, lakini hawa viongozi si wengi wamekuwa na sisi, si wengi wametusikiza. Baada ya kuwachagua wameenda, wametudharau. Hata wale ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja na wao, wengi wao ambao ni mayouth wameresign. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ gĩthurano-inĩ twerekeire magatigĩrĩra nĩ macagũra aruna arĩa no mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na ũtongoria mwega. Atĩ ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Na rĩu nĩ tũkoretwo na matongoria mathuire o tene. Nĩkĩo tũtwĩrĩte ta yuthi tũtĩ na mũndũ tũngĩka, no ũmũthĩ twĩna gĩkeno kuona atĩ kũthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo na yuthi na atongoria megũkorwo makiga agenda itũ ta yuthi mbere na monimo tũgũkorwo tukĩbeite kabinda gakogokite ga 2022. Taka yule wetu ambaye amekuwa na sisi, ambaye haleti watu kutoka kwingine kufanya kazi ilhali sisi tumesoma. Rĩu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na mahũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na guothe bũrũri-inĩ. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ũteti, rĩu andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra harĩ iturwa itiganĩte mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thutha wa riboti ũmũroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ wona cihanda thaa 3
no tugucokoro ringi na mutamburuko wa mohoro ni ngetwo no ngari wa Kamau thina mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV.